Mambura ma Madaraka thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi mahingũrirwo rungu rwa mũtaratara wĩthuranĩire ũrĩa wambĩrĩirie na arĩa othe magwĩkinyĩtie kuonania maumĩrĩra ma gũthimwo mũrimũ wa COVID-19 nĩguo metĩkĩrio gũtonya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũgarũ na ũrĩa mambura marĩa mangĩ matabanagĩrio iharo-inĩ macuhĩrĩirwo nĩ mĩago na ũingĩ wa andũ, igongona rĩrĩ riuma ihoreru rĩkĩrehe hamwe o ageni 46 arĩa magwĩtĩtwo, itĩ ciao ibangĩtwo ciraihanĩrĩirie arĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto, atumia ao Margaret Kenyatta na Rachel Ruto, mũtongoria wa ODM Raila Odinga, speaker a bunge ya Senate na ya gĩbũrũri, gavana wa Nairobi Mike Sonko gatagatĩ-inĩ kangĩ. Mũigana wa mbirarũ arĩa mathoithire kĩharo onao mekunĩkĩte kanua na maniũrũ uma mũkunderu ũkĩringithanio na magongona mangĩ ta maya nĩguo kũhotithia kũiga watho wa andũ kũraihanĩrĩria. Nĩguo kũnyihia mathaa ma gũtabania igongona rĩrĩ, nyĩmbo, mahoya, o ũndũ ũmwe na thinema ya kuonania mamwe ma makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie ma ũthii wa na mbere cikũbangĩtwo tabarĩra-inĩ ĩmwe ĩrĩa memerekirio ĩmwe kwa ĩmwe nyũmba-inĩ cia mohoro ihinda-inĩ rĩa ithaa rĩmwe na nuthu. Kubwa ambao hutumika kusafirisha wanajeshi. Kuona igongona rĩrĩ rĩhanĩkĩte o rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na mũrimũ wa COVID-19, President Uhuru Kenyatta nĩ athĩte Ministry ya Gĩthomo kũhanyũkia mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũbanga ũrĩa gĩthomo gĩgũcokereria o magĩthingataga wĩmenyereri mũnene. I am hereby directing that the Ministry of Education fast tracks and finalizes the ongoing consultations with all stakeholders that will provide us with an appropriate calendar for the gradual resumption of education in the country. The guidelines should also include protocols to be followed by all learning institutions in order to guarantee not only the safety of our children, but the safety of their parents and grandparents. Oho, akauga mũtaratara wa ũrĩa makanitha magũcokereria no ũrathugundwo. That conscious of the fact that Kenya is a God-fearing nation, I have also directed the Ministry of Interior, the Ministry of Health, to continue and hasten their engagement with religious leaders across the country. Munini wa President William Ruto akiuga COVID-19 nĩrĩo igũtha inene rĩrĩa rĩanagũmĩra bũrũri na njĩra ya kũhotomia wonjoria na mĩikarĩre ya Akenya. But in no generation and no government, Your Excellency, has experienced the kind of challenge the COVID-19 pandemic has caused to our country. Ona gũkĩrĩ ũguo, President nĩ erĩga kũheana mĩtaratara mĩerũ ya kũriũkia ũtonga na wonjoria bũrũri-inĩ kũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 30.7 gĩkwerekerio honge-inĩ itiganĩte. Rĩu kĩrĩa Akenya magũkorwo metereire thutha wa mambura maya gũthira nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa President Uhuru Kenyatta eranĩra ĩrĩa gũkorwo akĩrekereria kũheana mwerekera ũrĩa bũrũri ũkuoya rĩrĩ ũrahũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.